Kuringana na ndumiriri yerekereirio ni ruhonge rwa kuramata iharo cia ndege guku bururi-ini Kenya Airports Authority KAA, thirikari ri na itanya riothe ria kwendia kiharo kiu ta uria gukoretwo gukirikana. Ndumiriri ino yugite kiharo kia ndege kia JKIA ni kia bata muno hari uthii wa nambere wa bururi na uguo gitingiendio. Ona kuri uguo ndumiriri ino ni itariirie ni mani kuri na miario irathie nambere gatagati ga KAA na kambuni ya Adani Group kuma bururi-ini wa India niguo kwararamia na kugacirithia uhoti wa kiharo kia JKIA gutungatira agendi uria kwagiriire makiria matuko-ini meguka. Niongereire kuga kuringana na moritu ma kibeca maria magomeire bururi kwa ihinda riri, thirikari ndiri na uhoti wa kugacirithia kiharo giki na uguo ni irabatara unyitaniri na kambuni kiumbe rungu rwa mutaratara wa public private partnership. Riu ruhonge ruru ni rwiraniire ngirimiti ya kambuni ino ni kumurikwo na njira iria yagiriire na kuringana na watho niguo kugitira mabataro ma Akenya. Uyu ni ona thengia wa Minister munene Musalia Mudavadi gutariria kamiti ya bunge igie kigina kiambiriria-ini gia kiumia giki ati kiharo kiu gitirendio ona gutuika ni gikubatara unyitaniri na kambuni cia andu kiumbe gukigacirithia. This is a public asset. It is a strategic asset, and if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. Maya magithiaga na mbere kiama kia mawakiri guku bururi-ini unyitaniri-ini na Kenya Human Rights Commission, Africa Institute for Social Accountability ni ciandikire KAA ikienda gutaririo wiguano uria ukinyaniirio na kambuni ino na muigana wa wiguano uyu. Kuringana na marua maria mandikitwo ni mawakiri a Board Advocates, ikundi cihete KAA thikũ 14 ikorwo yacinengera maratathi mothe maria makuruhanitie na kambuni ino na kuma riria miario yambiriirie na uria kambuni ino yacagurirwo. Okaire-ini ukau Senator wa Kisii Richard Onyonka nioritie bunge ya Senate yambike uthuthuria wigie ngirimiti ino na ene kambuni iyo nia. Kuringana na Onyonka, kambuni ino ni hetwo rutha rwa gwaka taoni mugunda-ini wa muingi undu uria ni mugaru na watho, guku akienda bunge ya Senate ithuthurie kana kuri na Kenya mehithanitie na kambuni ino ya kuma bururi-ini wa India niguo megwatire kiharo kia ndege kia JKIA. Wiguano wa KAA na kambuni ino ya Adani niguo natumite mbeu njithi marurungane nginyagia kiharo-ini kiu kuonania matukuya mao na gukigitira. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.